Ihoero-inĩ itheru rĩa Mũgĩkũyũ rĩa Gĩtũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo athuri a kĩama macemanĩtie na nĩguo gũtabania igongona rĩa gũthaitha mũtĩ wa mũgumo na ũrĩa ũgwĩte ũkĩranĩtie rũĩ. Na gũkũ ngoima ĩgathecwo na tatha wayo ũkahũthĩka harĩ kũruta igongona, gũkũ ĩgacinwo na ĩkahĩa kaimana ĩtakũrĩo nĩ mũndũ kuona atĩ mũtararĩko wayo wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩ mwene Nyaga. Mũgongoni Mathenge wa Wairegi akiuga atĩ mũtĩ ũyũ ũgwĩte ũkĩranĩtie rũĩ ĩta njĩra ya kuonania thayũ wa kũnyitithania matũũra maya merĩ. No ũyũ nĩ thayũ ũrĩho nĩ ũndũ wa mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, ũguo hatirĩ thĩna ũngĩkorwo ũrĩho, na nĩkĩo tũrenda thayũ ũyũ ũtũũre mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, o harĩ njũĩ ciothe ũrĩa inyitanĩte, andũ arĩa me mwena ũyũ na arĩa mũrĩmo ũrĩa makanyitanagĩra na nĩgetha magakoragwo mena thayũ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩho nĩ ũndũ wa mũgumo ũyũ nĩ ũndũ wa thayũ, Kirinyaga kĩgĩe na thayũ na gĩtikagĩe na mbara. Athuri magĩtũgĩria makinya ma ũndũire wa Mũgĩkũyũ mũno makĩria gwakinya nĩ kũhe mũtĩ wa mũgumo gĩtĩo. Tũgĩka ũguo nĩ tũramenya ũndũire witũ, nĩ tũĩ mĩtĩ ĩno ya mĩgumo ti andũ othe marutaga magongona mayo, no tondũ thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ mĩtĩ ĩno ĩ maũndũ mayo marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo. Handũ harĩa Gĩtũgũ nĩ handũ hatheru, nĩ iriũko rĩa Irũngũ na Mwangi, na tondũ ithuĩ athuri a kĩama nĩ twarĩkirie kũheo iriũko rĩrĩ nĩ athuri, makiuga tũrutagĩre magongona gũkũ. Na kuma hau makerekera nginyagia harĩa mũgumo ũyũ ũrĩkĩtie kũgwa, makaũthaitha na njĩra ya kũruta igongona makĩhoya mwene Nyaga kuona atĩ mũgumo watemwo nĩ hacokaga ithare, narĩo rĩgacoka rĩkarathimwo gũkũ Akenya makĩũrio kũgĩa na thayũ kuona atĩ mũtĩ ũgwĩte nĩ kĩonereria gũkorwo kwĩna thayũ bũrũri-inĩ. Njuge mũthamaki nĩ auga gũkorwo na thayũ, na mũgumo ũyũ auga gũkorwo na thayũ, na Kirinyaga gĩe na thayũ. Ona ithuĩ tũkuga bũrũri mũthamaki tondũ nĩ okire gũkũ ti Mathenge Wairegi, tuuge onawe watũtigĩra thayũ, na ithuĩ tũkũndia ona bũrũri boera bũrũri ũkorwo na thayũ. Na njoke njuge andũ othe tondũ tũthiĩte ithurano mweri wa 10 August next year 2027 gũkorwo na thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rĩa Gĩtũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.